neshoku mondo mutheni mokyanga iwa ditera moro dowa kwanawe namurowa kwanawe dikai kata Mutherwa ikaraga ahotithagie kuhoya ukaituthie tumuga the Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Muthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere gĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahowe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ na mĩtaro mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani no ũrĩa wago tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuoniania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngahe mũno wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Jesũ nĩkwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire kũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nĩwathecereirwo mũtĩ igũrũ thakame gĩitĩka matithio-inĩ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ tũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira
Ndarugirwo mutwe na riu nikukwenda gukira mbere Jesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu nikuona na maitho makoro ucio mutheru mwena na riu nikukwenda gukira mbere Jesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu oneine wendo tariata Ngai witũ twendete naguo twatwĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania matha ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tũrĩagendi ona hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩngũcaria ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩo ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakengatanio gĩkono ũrĩa watũkwĩrĩ ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkoira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩ ĩni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria haleluya amen. Mwathani agocwo kanitha rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ona twatĩa rĩtwa rĩaku itheru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũmwe witũ na nĩ tondũ wa gũtũngania thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũkwĩre nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova. Thengio Baba nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũrokumio na ũrotĩo nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩtwara nĩ hamwe na ithuĩ na twarĩkĩria no twĩgũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6 Mwathani aroikara na inyuĩ ikara nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩo nĩ roho wake tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani tũgane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũthiĩ karatathi namba 4 hau mũhuro. Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũnina watho wa Musa kana ũrutani wa anabii. Ndiũkĩte gũcinina no njũkĩte gũcihingia. Tũcoke karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ndutũhere mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Wanyona ithe
mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ macokete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩire ona inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũterũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa buku ya Samueli mũrango wa 30 kuma mũhari wa 1 nginya wa 10. The book of Samuel chapter 30 from verse 1 to 10. Nĩ page 365 365. Samueli wa mbere mũrango wa 30 mũhari wa mbere nginya wa 10. Na gũgĩkinya atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa ĩtatũ-rĩ, Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa Guthini ona Zikilagi, na makahũra Zikilagi makarĩcina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩ magwatire mĩgwate magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao-rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezereli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli, marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ, nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩeyũmĩrĩirie na kwĩhoka Jehova Ngai wake. Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehere ebodi haha. Nake Abiatharu akĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova
akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya-rĩ, ndamĩkinyĩrĩra? Agĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Tondũ ũcio Daudi agĩgĩthiĩ we mwene na andũ arĩa 600 maarĩ hamwe nake, magĩkinya karũũĩ ka Belori, naho hau hagĩgĩikara arĩa matigĩtwo thutha. No Daudi agĩteng'era na ihenya mena andũ 400, nĩ ũndũ acio angĩ 200 morĩtwo nĩ hinya, makaremwo nĩ kũringa karũũĩ ka Besori, nĩ matigirwo ho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 72 tũtongoretio nĩ kwaya, na nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Ngai wakwa nĩ njegaga mũno ma. Ngai wakwa nĩ njegaga mũno ma, ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ, ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca. Irĩma-inĩ kenagia maitho mũno, na karũhu honoka ngenagia. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ningĩ ndaririkanaga ibaba kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonoke, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Mũkũri Jesu rĩrĩ agacoka anyinũkie mũciĩ wa igũrũ. Gatũraku magia rĩtwa rĩake, na ngenagio nĩ wendani wake. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Rekei tũikare thĩ tũigue ithomo rĩrĩ rĩa kerĩ. Na rĩkuoneka kuma Injili ya Mariko 6. The Gospel according to St. Mark's chapter 6, page 1148. Page 1148. Twambĩrĩrie. Akiuma kũndũ kũu agĩthiĩ bũrũri wao, nao arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Na mũthenya wa Thabatũ wakinya,
akĩgwata kũruta andũ ũhoro thunagogi-inĩ, na andũ aingĩ mamũigua makĩgega, makĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ akĩrutĩte maũndũ maya kũ? Na ningĩ makĩũria, nĩ atĩa ũũgĩ ũyũ mũndũ ũyũ ahetwo? Ona ciĩko icio cia hinya mũnene ũũ ciĩkĩtwo na moko make. Ũyũ anga towe mũtharamara, owe mũrũ wa Mariamu, na mũrũ wa nyina nĩ Jakubu, na Jose, na Juda, na Simoni. Nao airĩtu a nyina anga matitũire o gũkũ gwitũ, magĩkĩhĩngwo nĩ ũndũ wake. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, mũnabii kũndũ agaga gũkumio no bũrũri wake, na kwa andũ ao, na gwake nyũmba. Agĩkĩremwo nĩ gwĩka wĩko wa hinya kũu, tiga nĩ andũ amwe arwaru matarĩ aingĩ aigĩrĩire moko make akĩmahonia. Na nĩagegire nĩ ũrĩa maregete gwĩtĩkia. Agĩcoka gũceranga mĩciĩ-inĩ akĩrutaga andũ ũhoro. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩetĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, na kũrĩ kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, Mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia tũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũthiĩ karatathi namba 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 474, page 474. 474 nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Page 474 hau igũrũ. Ngai ithe mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ, o we ũrĩa mũgate wa muoyo, na nĩ endaga mũno ciana ciake ihũnagio mwĩrĩ na mũno makĩria ngoro-inĩ, na ũndũ wa kũmwamũkĩra ta Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Tũteithie o ũguo twamũkĩre Jesũ, tũtherio mehia maitũ mothe, na tũtũũre tũgagũrĩtwo tene na tene nĩ ũndũ tũtagacoka kũhũta rĩngĩ. Amen. Article 23, tũhoe Ngai atũhe thayũ na tũhoe tũrĩ hamwe ithuothe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia,
rĩrĩa twahorera na twakwihoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwarĩre marĩa mothe matũrigicĩirie ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Page 33, tũhoe Ngai atũhe wega wake tũrĩ hamwe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mahia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngũria kwaya metĩkĩre moke matũtongorie na praises igĩrĩ na worship, na nĩgetha mũtungatĩri Meja wa Werũ atũtware mbere ya Ngai, aririkane kanitha na bũrũri na maũndũ marĩa Roho wa Ngai ekũmũteithia. Karibuni kwaya, mũtũtongorie na praises na worship. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku, mbere ciothe wega na ũtugi waku ũkinyagĩra andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũtu, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, no tiano nĩ Iburahĩmu ethurĩra kũrĩa kwenda, agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga nĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata gatũũre kĩrĩma-inĩ, kĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũhoya Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũkenagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, no tiano nĩ Iburahĩmu ethurĩra kũrĩa kwendage, agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga nĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata gatũũre kĩrĩma-inĩ, kĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũhoya Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, hana rĩrĩa rikamĩte kĩgongona-inĩ kĩa kĩa mũiruwe Penino, kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩũkenagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yakwa. Wĩirathimo nyũmba-inĩ ya Baba, wĩirathimo nyũmba-inĩ ya Baba, wĩirathimo nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Wĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, wĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, wĩgĩkeno nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba.
Rekei tuthie mbere ya Ngai o uguo tuhana
nigetha tumwire uria mabataro maitu mahana na tumucokerie ngatho ni undu oguo aturekeire mehia maria atuherire na tumurie athie na mbere na gutugitira na gutuhe hinya wa guthie rugendo. Ngai haha na ni ekwenda guturathima ithuothe andu aitu ni tukei ithuothe hamwe nigetha tuheo kirathimo giake. Nitwagucokeria ngatho ithe witu wa iguru ni tondu we niwe Ngai mwene hinya wothe, niwe wombire thi ino na niwe umituragia ugicoka ukiumba mundu na ukimuhe wathani kuri indo ciothe iria wacokire kumba mbere iyo na tugituika ruciaro rwa andu acio na nitwakinyire handu Ngai ithe witu tugikuremera ni undu wa aciari aitu aria maregire uhoro waku na guthikiriria ciugo ciaku theru na ugicoka ugituma muru waku wa mumwe Jesu Kristo nigetha tutikanae gukua ni undu wa mehia ma maithe maitu na akiambo mutharaba-ini agituika igongona rimwe na riiganu nigetha mehia maitu amakue nigetha twamwitikira Ngai ithe witu tutuike andu atheru andu metanitio na ritwa riaku. Thengio ni undu wa gutuhe privilege yo Ngai ithe witu ya gutuika ciana ciaku ti undu wa wega witu kana womiriru witu no ni undu wa tha ciaku na thakame yo yaitirwo thiini mutharaba-ini ni Jesu Kristo. Thank you ni undu wa gikundi giki Ngai ithe witu kiumite matura-ini ma mwimuto matiga maundu mao rucini ona kwina heho na matiga micii yao nigetha moke mathathaiye ritwa riaku na macemanie hamwe nawe nigetha umerathimire ucoke uthikiririe mahoya na matarania maitu o mundu kuria aumire Ngai ithe witu ni twamuhoera na twahoya ati Ngai ithe witu ithuothe o kikaro tumire tutikae kuma nyumba ino Ngai ithe witu tutari undu tunyitite nigetha tuke ta mitungi itari na mai tuke githima-ini kiu giaku Ngai ithe witu kia mai me muoyo maria matunyotoraga maundu-ini ma guku thi ona maundu ma ngoro citu tugaikara tunyotokete na tugaikara tukwendete na tugaikara tugwitigirite. Ni tukuhoera kanitha waku mutheru na makiria gicigo giki gia Kenya uria utongoretio ni Bishop Ole Sapit na aria matungataga hamwe nake province-ini. Twahoera diocese ino itu na makiria ona aria mateithanagia hamwe nake. Ngai ithe witu ni twacokia ngatho ona bishop witu uria retired makoragwo magiteithania nake. Ona ni tukuhoya ni undu wa cidikori-ini ino ya Kathete na makiria kanitha uyu wa St John's ona utongoria wa Reverend Tino na athuria ya kanitha withurire na mareirinda make na andu aria matungataga nigetha Ngai ithe witu kanitha uyu uratungata ihinda iritu muno, ihinda ritari riritu na gukira kuma riria kanitha waku wambiriirie ni undu wa kunyarirwo ni uria muru. Andu aku mena hinya Ngai ithe witu na maturite thiini wa ritwa riaku makahwererekera na makaga hinya. Aria angi magatahwo ni maundu ma guku thi na tugetukania na maundu ma guku thi tukaga riri waku. No Ngai ithe witu uri o mwihokeku na ni utwendete na ni watukuiriire utwamukire ro uguo tuhana na makiria tungata ucio tungatagwo ni ndungata yaku Tino na athuri a kanitha na mareiri ndake nigetha tumacokagiririe andu aku Ngai ithe witu na ukamaheaga hinya na mugambo wa roho waku mutheru nigetha makaga kuonwo nowe ukonwo makaga kuiguika no makaiguikaga o enyewe makaiguikaga mugambo waku. Nitukuhera thirikari itu Ngai ithe witu itongoretio ni president witu Uhuru ona vice president wake deputy Ruto na aria othe cabinet minister macavaga hamwe nake na aria othe mahetwo wathani-ini we na tugacokia ngatho ni undu wa haria utukinyitie na ikiro iria tukiritie bururi uyu ona riria guguthie tukaigua ta tukurwo ni hinya Ngai ithe witu ucokaga ugoka ni undu wa ahoi Ngai a bururi uyu witu no gatucokereria. Turorete kahinda ga githurano Ngai ithe witu na ni kuri andu maoyaga kamweke gaka na makiria shaitani nigetha gayania andu twamukuma na ritwa riaku nigetha Ngai ithe witu wira waku urugame na mahoya maria twanahoya na makahoyo ni ndungata iria ingi matikatuike matuhu nigetha kahinda ga gutuhe mutongoria ungi ugatuhe uria twagiriire
ona ithuĩ tũrĩ a Christian no ũtũhe ũũgĩ wa responsibility nĩ kũmenya atĩ nĩ ithuĩ hũthagĩra gũthura athamaki aku, tũtikagayanio kana twĩyende na twage kũrũmĩrĩra kĩhoto. Ngai ithe witũ nĩ tũkũhoera family iria representĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũthuri wĩ gũkũ na mũtumia wake, nyina wĩ gũkũ na ithe wĩ gũkũ, ona arĩa tũciaranĩirwo nao matarĩ gũkũ Ngai ithe witũ, ona ciana iria tũciarĩte na iria iciarĩtwo nĩ ciana iria tũciarĩte, twacineana kĩgongo-inĩ gĩaku Ngai, nĩ tondũ family cia matukũ maya Ngai ithe witũ nĩ ihithũkĩirwo nĩ thũ, igathumbũrwo Ngai ithe witũ makaga thayũ, makaga gũkũmenya na makaga gũtuga rĩĩtwa rĩaku itheru. Ngai ithe witũ maiguĩre tha, no tũcokie kũrĩ we ithuothe, nĩgetha tũtuĩke andũ a gũgũthikagĩrĩria Ngai, na rĩrĩa twauma nja ya ũhoro ũrĩa mwega Roho waku agatũcokanĩrĩria ta mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩgetha tũtũũre tũiguaga rĩĩtwa rĩaku, na thutha wa gũtũũra gũkũ thĩ tũgatonya mũciĩ ũcio wa igũrũ. Nĩ kũrĩ gatagatĩ-inĩ andũ aitũ mataraigua wega, nĩ arwaru, ona angĩ me mĩciĩ tũmatigire, mahutie na guoko gwaku gwatha Ngai ithe witũ, ũrĩa wahutagia arĩa marĩ arwaru Ngai ithe witũ rĩrĩa na magacokererwo nĩ hinya wao wa mwĩrĩ, mahutie Ngai no macokerie hinya arĩa me thibitarĩ Ngai ithe witũ, ũteithie arĩa maramarigita, ona arĩa me mũciĩ arĩa mamatungataga, nacio ndawa iria maranyua irute wĩra, ti ũndũ nĩ njega no nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe. Ngai ithe witũ nĩ kũrĩ angĩ makuĩrĩirwo, amwe nĩ tũmoĩ na angĩ tũtimoĩ, na mena kĩeha kahinda-inĩ gaka, ona angĩ nĩ maracakaya mũno Ngai ithe witũ, na makeyũria ciũria nyingĩ. Mahe thayũ, magirie maithori, momĩrĩrie magũrũ mao rĩrĩa matangĩhota kũrũgama, mahe hinya, na makĩria arĩa metĩkĩtie Ngai ithe witũ ndũkanareke makinye handũ ha gũkũria kĩũria, kana gũtuĩka ta andũ arĩa matetĩkĩtie rĩrĩa tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania, nĩgetha ithuĩ tũgũcakaya tũcakayage tũkĩmenyaga Ngai ithe witũ atĩ thĩ ĩno nĩ tũtigũtũũra, ithuothe tũgoka mũciĩ ũcio wa igũrũ, na tũtigoka twĩna mwĩrĩ ũyũ ũtatũũragwo mũno. Kĩgirie maithori, na makĩria family ya late Ng'ang'a na Dr. Mugai, nĩ ũndũ wa arĩa matigĩtwo nĩ brother yao, ũmagirie maithori Ngai ithe witũ, no mahe thayũ ũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kũmahe. Nĩ tũkũhoera mawĩra maitũ marĩa tũrutaga, amwe nĩ kũrĩma tũrĩmaga, arĩa angĩ nĩ kũrĩithia tũrĩithagia, arĩa angĩ nĩ twandĩkĩtwo, arĩa angĩ nĩ mabiacara tũhũraga, angĩ nĩ watũheire mbeca tũgĩaka manyũmba na itirĩ na andũ nĩ ũndũ wa ũrĩa kwagĩte mabiacara. Ngai ithe witũ tũririkane o mũndũ ũrĩa ekaga, na tondũ nĩ waugire tũrutage wĩra Ngai ithe witũ na tũkarĩa thigino itũ, ndũkanereke wĩra witũ ũtuĩke wa tũhũ, ũrathime mũndũ o harĩa arĩ, na arĩa marutaga wĩra wa kũnyarira arĩa angĩ na kũrĩa indo cia ũmagirie kĩene gatagatĩ-inĩ gaitũ, no mahe wĩra wendo wa kũrutaga wĩra na hinya na kũrĩa thigino yao, arĩa mararaga magĩtuĩra andũ mĩrango na makĩiya indo ciao, ũmagarũre ngoro, na makĩria kahinda gaka Ngai itũ maroragana, makanyita ciana nyinyi na atumia angĩ makamahitha na magatia mbeca na makamoraga. Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, bũrũri ũyũ witũ wĩna kĩeha, bũrũri ũyũ witũ Ngai ithe witũ nĩ tumĩte nja yaku, bũrũri ũyũ nĩ ũtururĩte ta mbũri ciũrĩte. Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda kũrĩithio nĩwe, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ngai ithe witũ ona ũhoro ũyũ wa mũrimũ ũyũ rĩu twathiĩ kũnina mĩaka ĩrĩ naguo, nĩ twakũrĩrĩra Ngai ithe witũ, tondũ we nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro gitũ. Nĩ tũthumbũkĩte mũno, andũ makaga mawĩra, arĩa angĩ makahingĩrĩrio mĩciĩ, mawĩra magathũka Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, angĩ tũgathika andũ anyinyi na arĩa tũciaranĩirwo nao arĩa matũciarĩte. Nĩ tũgũkũrĩrĩra Ngai ithe witũ, nĩgetha kũrĩa tũkũhĩtĩirie Ngai ithe witũ, na to mehia maitũ, ona mehia ma andũ arĩa angĩ Ngai ithe witũ matarĩ haha, kũngĩkorwo nĩmo magũtũma ũtũiguĩre ũũru na ũtũme Ngai ithe witũ tũnyitwo nĩ maũndũ ta maya, ũtũrekagĩre Ngai, nĩ ũndũ wa wega waku, ti ũndũ wa kwagĩra gwitũ. Na nĩ tũgũkakena Ngai ithe rĩrĩa ũgatũcokeria, ũgatũninĩra kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ Ngai, nĩgetha tumagarage na tũgoka nyũmba yaku tũgakũgoca tũtarĩ na guoya, ona twĩna hinya wa mwĩrĩ na hinya wa ngoro. Ngai iga moko-inĩ maku Ngai, ona mahinda marĩa matigarĩte ma service ĩno Ngai ithe witũ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũtungata
uria ugutuhe ciugo ciaku na mahoya maria tuhoete na maundu maria mangi mothe me mbere itu matuige ma gukugocithia kwi mangi tutanagweta Ngai ithe witu tondu ni twariganirwo na angi tutiui ona mangi ni mahitho muno tutingigweta mbere ya andu no ni umoi o mundu ucemanie haria maundu make mari nigetha riria twakuhoya Ngai ithe witu gutu gwaku ugatuigua riria twakurora ugatutirira githithi Ngai twaringaringa murango waku ri mwathani ugatuhingurira no cemanie na o mundu kuringana na uria hana na nigetha tumenyage ati we niwe watumbire na niwe tutungataga tutikanakinye handu ha guthekererwo ni aria matakui mugage aya ni metikitie Ngai takirore uria Ngai wao amarekereirie ndukanareke tukinye hau Ngai ithe witu na ni twahoya na ni twetikia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Amen. Jehova we Ngai monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, mawe Jehova we Ngai motugi, we Ngai motugi, Jehova we Ngai motugi, mawe ko makune mane. Mwathani agocwo nĩ mũrathimitwo rekei tũhũrĩre Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mũigua tha nĩ atuĩkĩte maũndũ manene mahinda maya nĩ ngũria church elders maheane bahasha cia tithe na tũkĩharagĩria nĩ tondũ wa tithe nĩ ngũria na gĩtĩo Reverend Major wa Weru ndimenyaga nĩ rĩrĩkũ rĩũkaga mbere but Ngai no mwega ũkĩ ũtũgeithie ũtwĩre kũrĩa ũtũire na nĩ ndĩrehoka ena ageni na no twende kũma appreciate nĩ tondũ wa gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mũtungatĩri. God bless you. Ndamũgeithia inyuothe rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega rĩngĩ kwĩna heho no ndigũgĩciria ngoro nĩ hehu Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Ndi mwega na nĩ ndũrĩtio nĩ Ngai wega-inĩ wake na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ nĩ ngũigua ndĩ na thirĩ nĩ ũndũ wa kwaga kuga nĩ ndĩroka no ndacoka ndamba mũndũ agĩthiĩ kwao ndatindaga akiuga kwĩ mũndũ ugaga nĩ arainũka na rĩu rĩ gũkũ nĩ mwanjĩrire nĩ gwitũ na ndĩ wa mĩciĩ mĩingĩ rĩu rĩrĩa ndĩroka gũkũ njũkĩte ndĩ mũciĩ na tondũ Ngai nĩ aheanire kamweke gaka na ndona njũke tũthome hamwe na inyuĩ na itarĩ harĩ mũranjigua okay ndi nguga atĩa rĩu wanjĩra njuge atĩa Grace nĩ ndamũgeithia mũrĩega na ndirĩ na ũru ndĩrĩ o gĩthĩria gwa kahinda gaka no nĩ ngũcoka ngorwo thiĩte gwa kahinda gatarĩ kanene na rĩu ndĩcoka rĩu ngũcia ndoka nĩ ngũka gũikaranga koguo nĩ ndĩceraga maita maingĩ no ndiratungata diocese ya Tanga umuthi haha rũciũ hau hangĩ mũthenya ũcio hau hangĩ ĩyo nĩyo ministry yakwa ndĩ pastor wa Tanga no ti ya mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa nĩ mwena ũyũ wa kanitha-inĩ no Ngai enda nĩ ngũcoka US mweri wa kenda na ndikĩũĩ rĩrĩa ngũcoka njoke no Ngai nĩ arĩkĩheana kahinda kau ndĩna ageni tũgũkĩte nao tondũ mwĩciragia ndirĩ andũ aitũ tondũ ndĩratũra gũkũ ndĩ nyiki ũmũthĩ njũkire na andũ aitũ ndĩna mũtumia wa my brother hanyina wa Werũ ũcio nĩ wa kerĩ gwitũ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ akahikio nĩ my brother ũrĩa mũnyinyi my brother etagwo John Boshi nĩ pastor kũrĩa St. Louis Missouri rĩu nyina wa agĩũkĩte mũciĩ ndiĩ kana nĩ mũngĩereka ageithia andũ mũigue ũrĩa aragia ndagĩka ĩmwe arĩ hau Haleluya. Mwathani witũ agocwo. Reke tũgoce Ngai ũyũ tondũ nĩ mwega. Marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Boshi na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũtungataga kanitha wĩ kũrĩa St. Louis Missouri
na nĩ ndĩragĩũkĩte gwa kahinda kanini kuona my dad atekũigua wega na ndĩrakĩhostwo nĩ mũtungatĩri. Nĩ marahete ngeithi kũrĩa guothe ngũthoma, nĩ mwaciamũkĩra na mũkĩhe ngeithi ona niĩ ngakĩmatwarĩra. Nĩ ngũkorwo ngiuma in the middle of next week tondũ nĩ ngĩtigĩte mũthuri na ciana kũu. Ngai wa mũrathime na mũikare mwĩhokete Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũikare kĩgunyĩ-inĩ gĩa ũcio ũrĩ hinya. Ũguo Thaburi ya 91 gwĩtwĩraga nĩ tondũ maũndũ mothe marathĩrĩrĩka mũthenya kana ũtukũ, egũikara tũhithĩtio hitho-inĩ wake. Ngai wa mũrathime. Amen. Thank you. Nyina wa werũ. Mwanake ũcio ũngĩ ũcio ndekwenda gũka ndikwenda kũmũ-embarrass. Tagwo Roja wa werũ nĩ wa my sister ũrĩa mwatũsapotire mũno rĩrĩa twarĩ na mũciba kũrĩa Saudi Arabia na tũkĩmũthika. Etagwo Roja wa werũ. Rĩu nĩ mwakĩona ndĩmũrangĩre ũmũthĩ nĩguo. Thank you Roja nĩ ũndũ wa gũka. Reke nginyie hau njuge Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ kĩ? Nĩ ndakena mũno mũno nĩ kũmuona mũno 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 mũno. Mwathani agocwo. Mwakena inyuĩ nĩ kũmuona. Gũkũ nĩ kwanyu Mĩnja wa werũ, wĩiguage wĩ mũciĩ na nĩ twakena nĩ gũkuona mũno. Mahinda maya nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya na nĩgetha arĩa mena tithe marehe haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mawĩko maku we Ngai nĩ magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake, nderirĩria gũgũtũkia hana nena wewe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tũtanahoteke njuge nĩ ndakena nĩ gũtungata na Edith. Rĩrĩa twatungataga nake ndekĩraga mũcibi ũcio mũirũ na kũmuona ekĩrĩte rekei tũhoe. Mahoya maya ngũhoya marĩ ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi ya 20 nĩ ũndũ arĩa maheana indo ciao cia kũheana na arĩa maruta tithe. Tũhoya atĩrĩrĩ: Jehova aramwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Jakubu rĩromũiga handũ hega haraihu hau igũrũ. Ngai arogũtũmĩra ũteithio wake harĩa hake haamũre, agĩgũtirĩre gĩthithi arĩ kũu Zayuni. Aroririkana mahaki mothe marĩa mwanaruta, arogĩtĩkagĩra mahaki manyu ma njino, aromũhe ũrĩa ngoro cianyu ciendaga, amũhingĩrie ũhoro wothe ũrĩa mwĩriragĩria. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, no kũraha tũkarahaga nĩ ũndũ wa ũhonokio waku Jehova, nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Tuoe ibebero ciitũ na igũrũ. Jehova aromũhingĩria maũndũ marĩa mothe mũhoete. Twacokia ngatho hamwe na ndungata ici ciaku irũgamĩte haha na ingĩ igaturia maru, na nĩ twakũria Ngai Ithe witũ wamũkĩre iheo ciao.
na tondũ nĩ watwĩrire tũrutage gĩcunjĩ gĩa kĩrĩa tũhete tũgagũcokeria, nĩ twamũkĩra icunjĩ icio maruta handũ-inĩ haku Ngai, coka ũmarore na wega waku. Harĩa ciauma ũcokie ingĩ, monage cia gwĩteithia, cia kũhe arĩa athĩni, ona cia gũgũtungata. Na kanya karĩa kauma maguta macio gatikanahwe Ngai, ona harĩa mũtu ũcio wauma ta mũtumia ũrĩa waheanire mũtu ũrĩa arĩ naguo, hatikanage, nĩgetha mamenyage wĩ Ngai, na ithuothe tũmenyage atĩ kũhe Ngai Ithe witũ nĩ gũgũcokeria kĩrĩa gĩ gĩaku, tondũ indo ciothe ciumaga moko-inĩ maku. Kĩmarathime Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Ndiĩ kana kwĩ mũndũ ararĩ na birthday kana anniversary wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte, nĩ kahinda kega ũke na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho hamwe nawe. Akorwo kwĩna mũndũ ararĩ na birthday, karibu. Anniversary, Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Grace ndũkũnjĩrĩte maya mothe. No nĩ wega nĩgetha tũcokerie. We nĩ anniversary kana nĩ birthday? Birthday ya Robert. Wĩna mĩaka igana? 7. Wow, you are an old guy now. Nake my sister haha nĩ ndĩmũĩ, nĩ hĩndĩ arahingirie mĩaka 16. Na twarirwo nĩ mwarimũ ũmwe, once a lady 16, she's always. Kai tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Robert na my sister haha. Nĩwe tũheaga matukũ Ngai Ithe witũ kuma rĩrĩa tuokire thĩ ĩno, ũgatũtũria muoyo, na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wa Robert ũrĩa ũrahingia mĩaka 7, ona my sister nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete Ngai Ithe witũ. Tũgacokia ngatho na tũgakũria Ngai Ithe witũ ũthiĩ na mbere na kũmomagĩrĩria rĩrĩa magwo ũkamoya, rĩrĩa magwo nĩ hinya ũkamahe hinya, rĩrĩa mena kĩeha ũkamatirĩra gĩthithi, na rĩrĩa makũhoya Ngai Ithe witũ ũkamathikĩrĩria, na makĩria magĩcoka kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ mwerũ mũtũrĩre-inĩ wao, matongorio nĩwe na ũtheri waku mwega, na matikone ũgwati kana makinye mũtino-inĩ ona ũrĩkũ mwaka ũyũ mwerũ, na makĩria maririkanage atĩ gwĩka. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Happy birthday. Happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Thank you mũtungatĩri, nĩ ngũnogithirio mũno no watwĩra wĩ mũciĩ, na mũndũ oka mũciĩ arutaga wĩra kĩhinyio. Mwathani agocwo na gwĩke wega nĩ tondũ wa hau atũkinyithia. Mahinda maya nĩ ngwĩta ithe wa Wambũi ndĩmũhe ndagĩka 2 atwĩre ũrĩa twekire Sunday, na acoke etie mbeca angĩkorwo kwĩ mũndũ ũtarĩ kuo Sunday na nĩ egũkĩte eharĩirie. Karibu baba Wambũi. Thank you so much. Nini ithe wa Wambũi, ngĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia, Meja wa Werũ. Karibu sana mũtungatĩri witũ wa kahinda karĩ ho. Idĩthi karibu sana nawe wĩrĩga gũkũ Reverend
Thank you very much for coming. Na lay leaders aitu. Mukirega. Niĩ ndĩmuonaga ngakena. He mwaka tũrateire nĩ ũndũ wa corona, na rĩu tũroerera ũyũ, na itanathi na mbere andũ arĩa matakĩrĩ kuo Sunday getha ndĩkĩmwĩre ũrĩa twekire, na nderwo ndĩkĩmũcokerie ngatho na ndingĩkĩmũcokeria mũtarehete mbeca. Arĩa matarĩ kuo marehe mbeca nĩgetha tũgĩtwarane. Nehe kanyamu. Na mwĩke haraka ndaheo ndagĩka 2. Thank you. Mutumia wa Biuta nĩ aprejete mbeca na nĩ atũrehere ciringi ĩngĩ nenge ciringi 10,000. Asante sana. Nĩ andũ maranyongereire. Igana Ndarĩ na 60 na ici na 10. Wakĩhũmbũ nake arĩ haha na 60, arĩ mũgeni wa gĩtĩo, nĩ atũrehere ĩngĩ ciringi 10 ciahinga 70. Asante sana. Icio nĩ cia Wambũi wa Mbũrũ, Wanja wa Mbũrũ nĩguo nderwo. Mbeca icio ndĩreciria nĩ igũkinya twoire 850. Cio cia Meja wa Werũ ciringi 1,000. Asante sana. Wĩra ũrĩa twarutire gũkũ Sunday arĩa matarĩ kuo tuoire ciringi 850 na ngũgĩcia rĩu nĩ igũkinya 900. Na ndĩreciria tũgĩthianga nĩ gwĩkinya hii 1,000,000. Ndĩmũcokerie ngatho nĩguo nderwo. Wakuru ndiũĩ kae gũkũ arutire wĩra mwega mũno. Family yao ĩ gũkũ, mũmũcokerie ngatho na mũkĩmwĩre tũkĩrĩ o hamwe. Njuge itĩ itanakiuma hau ngiuga itĩ ona nyina wa maithe gũkũ itĩ nĩ nyingĩ ti ũguo rĩu mũrũgamaga mũrĩ 3-5 cia MCA. Itĩ ciothe nĩ ikũhingũrwo next year. Mũngĩtũtigĩra gũkũ Gathangari MP, MCA mũkĩoe kũrĩa kwa Wakuru. Rũriĩ no mũgĩtũhe gavana kũrĩa Njatha-inĩ ona gĩtĩ kĩa president nĩ vacant. Karibuni. Ũrĩa ingĩkiuga nĩ atĩ he mũtumia wĩ haha wĩtagwo wa Saimo, nyina wa Ashiri. Nyina wa Ashiri akoragwo kũrĩa Kahawa Shukari. Kahawa Shukari nĩkuo kanitha wake ũrĩ, na okaga hingo ciothe gũkũ twĩna harambĩ na kĩ. Ndamwĩta anjĩraga ndigũkararia. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanangararie. Twĩna harambĩ ĩngĩ ĩroka. Harambĩ ĩyo ĩngĩ ĩroka nĩ tũgĩcirĩte na mũtungatĩri nĩ tũraririe. Mbeca cianyu ciuhega cikĩrĩ bengi nĩguo tũrarĩkanĩire. Kĩbara nĩ ya Ashua ci bengi na nĩkuo igũikara nĩ gũciara irĩ ciaraga. Na ndakĩmwĩra twĩna Macedonia kũrĩa, harambĩ bengi magoka na mbeca cia Macedonia. Tũkwenda mbeca tũkambĩrĩria cia Macedonia tũkĩambĩrĩria harambĩ. Ngai oigaga kuo kũrĩa kũheanaga nĩ akenagio nĩkuo gũkĩra kũrĩa kuoyaga kũheagwo. Na nĩ mũheanĩte hĩndĩ ya corona mũheanĩte mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na no tũgetĩĩa tũrĩ a gũkũ. Na ũhoro wa mbathi ũkĩrĩ oho
twarikia Macedonia tu bathi ndiri mbeca nyingi uguo ndari na emwe niguo kuu no tukigera ni ngukimuonia uria turigera irio yaga andu haega githiururuke karehe kanitha mwagathoma riu ningi mukoyo mugeka atia na gutiri kaundu kega uguo no horo ucio na ndo wa kwiriririo tutana kiuma guku thi riu ngukiritwo ndimucokerie ngatho na thank you muno hena atumia eri matureheire mbeca nyingi kuma na nja nyina wa mbui nietirie mundu wi kuria ruraya diaspora andu acio mekumuka maririkanaga uguo noguo tungihota gwaka Macedonia tu na tukinyukie ikinya riu ringi kanitha uyu wi maundu maingi muno tigitie macio ni turikiaria twarikia na kuria to ndimwiraga eno yakitwo ingoroba na haria hakiri ngoroba twina maundu maingi muno na nja tugukiuma maundu macio mothe ni maitu na ni matwetereire nyina wa wacuka nake ni aririkanire ciana ciake ciru murimo na mwikage uguo na inyui makimutumira mbeca ciokire ta mugagaca hindi iyo thank you so much. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea.
Joyce, nĩ kahinda kega wĩrĩa Kristiano ũrĩa ũrenda. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngatho ngũcokia nĩ ũndũ wa mahinda maya mega Ngai atũhete tũkorwo twĩ hamwe tũgoka gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai agatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ti kũmwĩka wega no gũtwenda o ũguo tũhũ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Meja, karibuni hapa kwetu. We nĩwe wandigĩire ũhoro wĩra ũyũ na nĩ ndaregete na thengio tondũ nĩ njĩ nĩ warũgamire naniĩ na rĩu ndĩrĩ oho na Ngai no anjĩkĩte wega na akahe hinya. Wakwa nĩ mũnyinyi mũno na nĩ wega tondũ rĩu mbeca cia mathaga akĩndĩhĩra tondũ nĩ oka ũmũthĩ mweri 8 na nĩkĩo ndarũgama haha kũmũririkania mũthenya wa Mothers. Nĩ mwĩhingo ciothe August nĩ tũkoragwo na harambĩ na niĩ kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ ũndũ wa Kristiano amwe muto mũtinogaga nĩ ũndũ wa gwĩka wega tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrarutire mbeca ona matha mweri 8 mũgagĩtũhe mbeca na injĩ mũgatũhe mbeca nyingĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ndoka kũmũririkania mweri 8 mũkageria gũtũnyitĩrĩra mũno na tũtikanoge nĩ gwĩka wega na nĩ tũhotaga maũndũ mothe tondũ wake we ũrĩa ũtũheaga hinya. Thimũ ĩyo to ya atumia tu ona athuri mũkĩhotaga ona inyuĩ maũndũ mothe nĩ ũndũ wacio mũheaga hinya. Koguo mũgatũnyitĩrĩra na wendo na njoke ndĩmwĩre nĩ tũkoragwo na talent week kuma mweri 1 ĩkambĩrĩria mweri 1 Mandi. Nĩ tũkoragwo na maũndũ tũkoragwo tũbangĩirwo na nĩ tũkoragwo tũbatarĩte nĩ indo nyingĩ. Rĩu ndarũgama ndĩmũhoe kuma Sunday ĩno ĩngĩ ĩroka mũhe indo cianyu mĩtu mĩcere maguta nĩgetha tũgathiĩ tũkahota gũthiĩ kuona andũ arĩa tũthiaga kuona arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Koguo kwambĩrĩria kiumia wĩna mũtu wĩna mũcere maguta mbembe mboco irio nyũmũ mũngĩgatũrehera kuma Sunday Ngai no akamwĩka wega na amũrathime na niĩ ngũkinyia hau. Thank you. Ona Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũririkania nĩgetha twĩhothe na tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũrũgama na igũrũ nayo kwaya ĩtũtongorie rwĩmbo 210 210 kwahoteka atĩa niĩ ng'unĩke yende thakame Yesu nĩ angwĩrĩire nĩngenagio nĩ wendo cote Yesu nĩ angwĩrĩire nĩ kĩriga no ngĩkĩmenya mũndũ tangĩkwa rĩkĩtie gũkwa ona haraika manare mwanukwananya wimbo tosha wake danĩtĩcorekeire yothe mũtha yena haraika matikanaco mũnoga danĩtaicio rekeitheo nĩ mũthathaye yatigire ũnene wa ithe ariri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩgũtenda akĩrĩire andũ othe
nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩgwo yakĩgĩthengerera kĩgira thũmbĩ yakwa emwatha nĩ Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩyera ndirĩgwo yatũrĩ na Kristo. Nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo. Na rĩu Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho makĩria mũno nĩ nginya hau tũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũtwarĩte o itĩna gwa itĩna nginya ũgatũkinyithĩria ihinda rĩrĩ Mwathani rĩa kũheana iheo iria cigũthiĩ gũteithĩrĩria wĩra waku. Twagĩcineana moko ũtuĩke wa gũcitungata, ũtuĩke wa gũciririkana, ũtuĩke wa kũririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke nĩguo cirehwo nyũmba-inĩ yaku. Twagĩcineana harĩ we rĩu. Tuĩka wa kweheria maũndũ marĩa mothe manangaga indo cia nĩgetha Mwathani tũkũgocage na tũkwambararagie hĩndĩ ĩrĩa tuona atĩ nĩ matitherũ nĩ twatigana na kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Cigĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani, twakĩhoya cithi o ta ũrĩa ũrĩciatha. Na Mwathani mawĩra marĩa tũrutaga o me ma mĩgũnda, me ma biacara ona me ma ũrĩmi mothe twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ũtuĩke wa kũmatheremia na ũtuĩke wa kũmakinyanagĩria hĩndĩ ciothe. Na nĩ kiumia hĩndĩ tũgĩcemania haha tũheane nĩ tũrĩcokagia ngatho na tũgakwambararia twaheana na ngoro ya ũtheru yendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Gaciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Marĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Rekei tũhoe. Ĩ Baba, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthamaki mwega, atĩ ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũtũhe thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere Mwathani kĩgĩe handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũthamaki mwega na mũiguathanie ndarũgama mbere ya andũ aku, ndio ngombo yaku mũndũ wa nja Mũthamaki ũrĩ tha. Hũthĩra Baba warie na andũ aku, ona ũkĩmarĩria Ngai ona ni ndio mũhoi wa muoyo ũnjarĩrie, nĩgetha tũkiuma gũkũ Baba ithuothe tuge nĩ tũkuonete. Nake Roho waku mũtheru Mwathani eherie maũndũ marĩa mothe Baba mangĩgiria kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũringana na kwenda gwaku. Twanyiha nawe wambarario, na nĩ thĩinĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya twetĩkio na twacokia ngatho. Mũrĩega rĩngĩ andũ amwe muto, na niĩ ndĩ mwega, ndio mũrata wa Ngai nĩ ahonoketie na akahe ngoro yakwa thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ndigwĩte gũthangania, no ndĩramũtungata na no ndĩramwĩhoka na no ndĩrathiĩ na mbere ngĩonaga hinya na ũhoti wake mũtũrĩre-inĩ wakwa.
ndina ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ rĩrĩa njĩrĩga gũkũ ndarĩ ũthĩĩrũ, na rĩu Ngai kuma Januari nĩ anyonekeire akĩhe Gacab Parish ĩtagwo Gatuanavu, na no tũratungata na Ngai, maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Haleluya. Ndoka gũkũ nyonaga ta ndĩ kũrĩa kwa etagwo Reverend Bonke, kũrĩa kũiyũra halo, tondũ Gacab Parish gakwa twĩ andũ 21 no tũgũgĩciara. Haleluya. Ti tondũ wa hinya wakwa kana ũhoti, tondũ nani ndio mũhoi wa muoyo, no nĩ tondũ wa ũcio ũtũũraga ũcio ũtũũraga muoyo. Mekuo nĩ ndamerĩte ndigũkorwo nao, nĩ ngũka mwĩmuto, makĩnjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Ningĩ ndĩna ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri Tino kũhe kanya gaka njũke njarie kiugo kĩa Ngai. Ti ũhoro wa kawaida, nĩ tha ciake kũnjarĩra ona kũnyenda, na nĩ ndĩmwĩraga twacemania ngamwĩra baba usiache mtoto, tondũ nĩwe watũmire njĩke atĩa nyamũrwo, na nĩ ndĩmwĩraga ndikariganĩrwo, tondũ arĩ na kĩhoto gĩa kũheana marũa matarĩ mega na njage gwĩka atĩa. Halo. Koguo mũndũ wothe wanagũteithia woi ndũkanamũgũthe, mũrathimage, tondũ nĩ ekire atĩa nĩ agũteithirie. Koguo nĩ ndĩmũthaithanagĩrĩra na ngera harĩa Ngai harĩa hothe arĩ ona ũru amũhithe. Onake Menja wa Wĩrũ no njokagia ngatho, mena mũtungatĩri Gaciĩ, ona andũ othe a Mwĩmuto, nĩ tondũ mũini wa rwĩmbo igire kĩrathimo kĩmiciumaga na mũciĩ, githĩ itiguo? Ndatũrĩte ndĩmũhunjia mĩaka mĩingĩ, na rĩrĩa ndarehetwo gũkũ thinĩkanio thire, tondũ nderĩtwo ũthi Mwĩmuto, reke itwarie makũmena ũinũke. No nake Ngai ndoka ngĩkora mũtungatĩri Gaciĩ agĩkĩndirĩrĩra mwĩna inyuĩ mũtiamenire, na nĩkĩo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrũĩrĩre na amwĩke wega, na angĩkona ũru akamũhitha na akamũhotanĩra. Haleluya. Mũthee no mwega, ngũmwĩrĩte oke, na ndendaga gũthiĩ kanitha, no Ngai no agakĩmũteithia. Ndakĩmwĩra tũgĩthiĩ Mwĩmuto anjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Na ndĩmwĩraga wĩna kĩhĩndĩ akĩrĩte wĩkĩte atĩa? Halo. Niĩ ngĩgathaga Ngai nĩ tondũ wa mũthuri ũcio wakwa, na Ngai angĩkenda hunjie, Ngai no akamũcenjia nĩ tondũ ena hinya na ũhoti wa gwĩka atĩa. Koguo we wĩna waku ndũkamũmene, mwende mũno, nĩ tondũ nĩwe Ngai akũhete, githĩ itiguo? Nĩ tũkwaria kiugo gĩthĩinĩ wa Samueli wa mbere 30, twambĩrĩrie kamũhari ka mbere nginya hau tũthomeirwo, harĩa tuonire ũhoro wa Daudi rĩrĩa athire agĩkora itũũra rĩao rĩtahĩtwo. Na mũngĩciria ũhoro wa Daudi kuma hĩndĩ ĩrĩa aitĩrĩirio maguta nĩgetha atuĩke mũthamaki, nĩ agĩire na mathĩna maingĩ mũno, tondũ Saũlũ ndetĩkĩrire atĩ Daudi no atuĩke mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩ amũteng'eragia mũno, akageria kũmũũraga. Tũngĩthoma rũgano rũu rwa Daudi, no tondũ Ngai nĩ acagũrĩte Daudi, Saũlũ ndahotire gwĩka atĩa. Haleluya. Ngai mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ndahotire kũmũũraga, na mathĩna macio no mo Daudi aragerera makũrĩra Saũlũ, o agĩcaragia ũrĩa angĩgĩa na thayũ, o agĩcaragia ũrĩa angĩeterera ihinda rĩake rĩkinye atuĩke mũthamaki. Haha tũrĩ tũrona Daudi moima mbara, moka na andũ ake gĩcagi kĩa Giligali, na rĩrĩa moka itũũra makora Amaleki nĩ matahire, moka macina itũũra, mananga indo ciothe, makuua iria mekwendaga, makuua atumia ake, makuua indo ciake ciothe, makuua ariũ na andũ arĩa marĩ nao, na moya kĩrĩa gĩothe mekwĩyendera. Kĩrĩa gĩatigara rĩ, matiakĩananga. Daudi magĩgĩcoka, na rĩrĩa macokire rĩ, Daudi na andũ ake makinya itũũra irĩ rĩu makora rĩcinĩtwo rĩ, na atumia ao na arĩa marĩ nao na airĩtu ao matahĩtwo rĩ, hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩrĩra, makĩanĩrĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ akora harĩa egwĩcirĩtie nĩ hegũka base yake korwo hati, nĩ ta umĩte wĩra ũgoka ũgakora mũciĩ nĩ ũhĩire, wĩna nguo ĩ mwĩrĩki, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩnakĩo, na ciana nĩ citirĩ kuo ndũramenya kũrĩa irĩ, na githĩ mũndũ ndanyitagwo nĩ kĩeha. Daudi makĩrĩra nginya makĩremwo nĩ kũrĩra, nĩ tondũ arĩa marĩ na kĩeha. No ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũramakagia na ũgatũma nyende twarie kiugo gĩkĩ gĩtũmĩrĩrie nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa kũrĩra rĩ, marĩra me hamwe. Nĩkĩ?
tondu atumia a Daudi onao nĩ atahe na andũ ana ciana ciake na andũ arĩa angĩ ona andũ ao nĩ atahe makĩrĩranĩra. No marĩkia kũrĩra rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nao atumia a Daudi erĩ, Abinoamu ũrĩa Mũjezeri na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ meciragia kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaingĩhĩte kĩeha mũno. Daudi rĩ, onake nĩ mũtahe, handũ ha mamũcaĩre rĩ, rĩu marecira mekũmũhũra na kĩ? Na mahiga nyuguto, atĩ tondũ nĩwe mũtongoria wao. Ta cũthĩrĩriani andũ matarĩ na tha na mũnene wao, rĩu marenda kũmũhũra na kĩ? Na mahiga. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũndũ wa Daudi, Daudi werĩ ndatindire akĩmakio nĩwe. Daudi eyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Haleluya, haleluya. He hĩndĩ maũndũ makoragwo memathigithanie, ona he hĩndĩ hakinyaga nani ũkona andũ matirakwenda, nĩ makũhĩtũkire, wameta kanitha moke meke harambe matirenda, wamageithia matirageithĩka. Ndiũĩ kana nĩ mũkinyaga hau atĩ ũramenwo nginya nĩ thigiriri no ĩkwĩra ndũkamĩkinye na ndũramĩona. Hau nĩho Daudi akinyĩte, atĩ aramenwo nginya nĩ arĩa aratongoria mbũtũ-inĩ ya ita. Onawe wanakinya handũ hau ũgekoraga atĩ maũndũ time. Haleluya. Kana makwa mathũkaga hihi ndigũgĩcoka gũkũ. Halo. Ũkaiguaga atĩrĩrĩ, nama maya maũndũ maritũhire, ti mwana ndaranjigua, ti mũthuri nĩ acaririe kĩbenji. Halo. Ti mũtumia ndaranjathĩkĩra. No rĩ ũkũ? Arĩa maigua nĩ gũgũkorwo magĩgũtirĩrĩra rĩ, tondũ twĩ ihinda iritũ mũno ihinda rĩrĩ ma. This new normal. Tamaka nĩ nditũ. Nĩkĩ? Gũtakĩrĩ kĩndũ gĩtahaicĩte. Betoro nĩ haicu, mũtu nĩ mũhaicu, indo cia gwaka nĩ haicu, nginya karoiko karĩa ngũraga ngĩhotaga kũgũra. Yathia ndĩrakora rĩu twĩrĩ ti kũmbũrĩ, kana no ni ndĩrakora nĩ haicu. Maũndũ mothe mekĩ? Me igũrũ. Ũgacoka ũgakora isitoshe, wĩna mau mothe na mũhuko waku nĩ ũrarĩra. Nĩ ũrarĩra, mũhuko nĩ ũrarĩra, ngoro nĩ ĩrarĩra, nĩ marĩa ũragerera mũciĩ rĩ. Ũgakoraga ona ũrĩa waguo nĩ gũkorwo agĩkũũmĩria ndareka atĩa? Woka kanitha nao matirenda gũkuona. Halo. No nĩ wega tũmenye ta Daudi atĩrĩrĩ, atĩ despite mathĩna macio mothe rĩ, despite challenges icio ciothe tũragerera rĩ, tweyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai, maũndũ nĩ marĩtuĩka ma gwĩka atĩa? Haleluya, haleluya, haleluya. Atĩ tweyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa kwĩhoka ũ, maũndũ nĩ marĩtuĩka ma gwĩka atĩa? Daudi had all the right, arume andũ acio amere thiĩ na kũu thĩinĩ mũnene wanyu, mũrenda kũhũra mahiga nyuguto nĩkĩ? Ndekĩrĩ na hinya na ũhoti kwa kũmacokia kũrĩa muimĩte mwĩke atĩa? Mũnjeherere. Ona arĩ na right ya kũmaribuku kana kũmakania. No we akĩmenya andũ aya andũ niĩ ndingĩtindanĩrĩra nao. Haleluya. Andũ aya niĩ ndingĩka atĩa? Niĩ ngwĩyũmĩrĩria na Ngai wakwa. Hihi we rĩrĩa mathĩna moka rĩ, nĩ atĩa wĩkaga? Tondũ nĩo megũka. Na ngwĩraga angĩkorwo gwaku gũtirĩ mathĩna woi, ũni-invite tũikarage nawe. Tondũ gwakwa mahana atĩa? Ndiũkaga gwaku mahana ũguo. Halo. Nĩ ndĩrarĩria mũndũ atĩ mathĩna nĩ maingĩ. No Daudi akĩmenya kwĩyũmĩrĩria naũ. Na mũini wa rwĩmbo akĩina rwĩmbo ndĩrageria kũina atĩrĩrĩ, tũtũragio nĩ kwĩyũmia na ningĩ tha ciaũ. Ndĩmwendete mwĩ mbere. Tũtũragia nĩ kwĩyũmia na ningĩ tha ciaũ. Tũtiratũra tondũ nĩ kwega, tũtiratũra tondũ tũrĩende, tũtiratũra tondũ maũndũ nĩ magĩrĩire. Ona kũu ũhikĩte no kwa mũthuri eciragia rĩu gĩkĩ marĩ, na rĩkorwo ndĩ ndagĩteire kana itiguo. Ta rorani Jobu, we gwetwo atĩa Job. Na githĩ ndarwara, arwara, etagwo Ayubu na Gĩkũyũ, arwara
arwara handu ha mutumia igue thari amumireria mwiraga atia umania no rume Ngai ukue amwehererie githina arakiona John ni aramuthekia no ti John uria haleluya athu angieheria thina githe twahego githiko kungi koguo no nginya wiyumie kuu uri iwe isiwe wihe hinya ta mwana wa kahii wa tene uria eyumagia kuiga haha mimi mwanaume matiahoyaga mbeca matiendaga guteithio ni atumia no riu ariu ri ni uracemania nake haria he kivaundie gakiuragia ui undurume wathire ku halo wiyumie ta mundurume nigetha Ngai witu ri uturaga muoyo tha ciake cia kwarira hari nieguka na niegugwika maundu ki tondu Daudi ayumiriria na Ngai acokire akimathakirira kwi Ngai ndamathire kwi mundu akimathakirira kuri u rekei tumathakirira kuma kuri u tondu twamathakirira kuri andu angi tugutwarwo kuria gutagiriire akimathakirira kwi Ngai akiuria Ngai atiriri andu ano ndi marumirire kandi ka marumirire akirwo marumirire na gutire hindu tari megwatira haleluya haleluya gutira makania maria mothe uragerera muru na mwari wa ithe witu ona kana kawira ni karaninirwo ni corona Ngai no egugwika undu ungi mwega weria kirira kuma kuri kana ni murimu uraguthumbura kana ni mathina ma nyumba kwaga kurihwo kana ni kumenwa itura gutiri undu uturaga haleluya undu wothe no wa kahinda na Ngai no okaga agagwika undu ungi mweru watura wi mwihokeku na watura wi umiririe na Ngai na watura murongoretie haleluya Daudi akirwo ni agwika atia agithie akigwatira indo agicicokia atumia ake agicokia maundu make mothe na Ngai agikorwo hamwe nake na Ngai no akinyire ihinda Daudi ageikarira gite giake kia uthamaki uirekei twiyumiririe na Ngai utiramakania mari uragerera ringi ni kuri urutaga wira uturaga utari promoted makuhitukaga matambirira ui Ngai ndagikuririkana na rumbirira itietigagirwo haleluya angi nao matiendaga ona ringi waiga kabiacara matingi go promote ni guguthura no riri wiyumiririe na Ngai ni tondu Ngai ni mwihokeku na purpose yaku kiria Ngai akurehire uhingie guku thi halo gutire mundu ungitiria Ngai twi hamwe kana Ngai uigire ni ugaka ngorova mwimuto ona turingire andu ona twarie ciaku njuru ona tukurume ona tugutue manyire ona tukuhituke ona twitane harambe tukuhituke Ngai uigania na gutire mundu ungimuria ki megukuhitukia kandi ciao mage gugwita tondu turakinyite handu tiga ni corona nama ui muthini ui ona macakaya ona guthie mathiko kurario munyaka ni undu wa Ngai no ndona Ngai ni aragaruranirie maundu ati ithuothe twina turembeko gutiri uramenyeka wi humbite wega gutiri uramenyeka wi hakite lipstick gutire wia tondu ni kuri haleluya oguo niguo Ngai ekaga Ngai ndatiagira andu mauthe we ugitera uria ungi mundu mauthe ni irathimo ciaku urate tondu riria Ngai aroka gukurathima agakorwo ukijeciria akoiga haya mwana ucio wakwa woi ndamutwarire gatua navo na ndire ndamuciaririra woi araika arahura ndindo 10 maharuruke gatua navo magathomage kuo haleluya magoka makangora ngamera welcome sit down haleluya rekei tutungatire Ngai tondu twamathiakirira he Ngai na twamwihoka na tweyumiriria ithe witu ni mwihokoku ni aguka na negutwika maundu mega kindu kiria makagio ni akristiano ndi umwe ni turemagwo ni gwika atia ni kwiyumiriria nikio urakora John Mary Peter akiuragana niki tondu ni aroya hinya wa Ngai akariganirwo ati we ena mundu wa kumuriria agathi akoraga agatura thamaga njera no ukirekereria mundu ucio Ngai kiboko kia Ngai kieruo gukira kiboko kiau halo reke maria matutitikite na maria maratunogia tunengereu
ithuĩ tũrongorie Ngai ta Daudi na tũmwĩhoke na twĩkĩre hinya tũgakinyaga. Niĩ kwanja nginyaga hau ũguo ndiganĩtie na pastor wĩ hau na thũire na ndĩmwĩraga wũi tũrorania kĩ, anjĩraga kanitha ũndũ ngĩakirwo haha ngĩkinya handũ ngĩmwĩra ngĩaka rĩu nĩ ngũkĩhiũkĩrwo atĩ kanitha nĩ wamũkuhĩrĩria tondũ kanitha wĩ harĩa ha Waciko wake na wakwa wĩha na ithuĩ twakire thutha. No ndĩmwĩraga Ngai ũrĩa ndungatagĩra haha hakagĩa Diocese of Katuanavo in Jesus mighty hallelujah. Ndwĩheage mwĩhoko ũraheo nũ? Wĩheage mwĩhoko onakorwo mwana nĩ aheagwo kĩndũ na mũthee nĩ aheagwo atakĩrĩ woranyua. Ndwĩrage Mwathani njĩtĩkĩtie ihinda rĩakinya no ageka atĩa? Mũirĩtu aciara ndũtige gũtinda ũkĩmakio nĩ andũ. Mũtumia irĩtu wa mũtungatĩri nĩ araciarire karĩ ni ndaciara itarĩ mũhiku. Ngai enda na githe ndakamũhe mũndũ. Wĩhe mwĩhoko na wĩyũmĩrĩrie ũrũgamage na Ngai ũkũiga iwe isiwe injili itaendelea. Haleluya. Nĩ tondũ wehe mwĩhoko Ngai nĩ endaga njamba na nĩ endaga andũ arĩa mekagĩra kĩ? Hinya. Daudi akĩĩkĩra hinya akĩgĩra kĩrĩa kĩarĩ gĩake agĩcokia tũmwendwo twake tũrĩa endete na ciana ciake na maũndũ na Ngai agĩtuĩka wa kũmũrathima. Rekei tũtige kũrwo nĩ hinya, rekei tũtige kũrwo nĩ hinya andũ a Mwĩmuto, rekei tũtige kũrwo nĩ hinya andũ a Mwĩmuto wa andũ aitũ tumĩte kũraihu tũngĩgakinya kũ na no tũgũthiĩ kũngĩ kĩ? Ũhoro wa mbathi ndoiga we koguo ũkũrũ-inĩ wakwa tondũ nĩ njĩra Mwathani ngenda kũrigania na wakambo kũrĩa ndigokaga magũrũ. Haleluya. Mbathi nĩ gokaga ĩgĩkaga atĩa? Ngagĩũka gũkũ cinia tũgakĩrigania na Waciko kamwĩraga Waciko reke tuone ũrĩa megũtũtwara rĩu ithuĩ nĩ twekire atĩa? Nĩ twakũrire. Wĩrathagĩre maũndũ mega o wĩhokete ũ? Tondũ korwo Daudi arorire andũ aya atarĩ harĩa moima nao mbara ũrĩa anogete ũrĩa na mathĩna maingĩ na Saũlũ na mũtũrĩre wake angĩameciririe ndangĩonire Ngai. No aigire andũ othe kando akiuga niĩ ngwĩyũmĩrĩria na Ngai wakwa. Woi mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, kwarũra-rĩ woi ndũkoe kamũkanda kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Woi kwarũra-ĩ ndũkae gũte mwĩhoko, ndũkae gwĩtĩkĩra gũthiĩ into depression. Woi tũrĩcemanagia nawe wĩ ndĩthĩ, woi tamaka tiga na arĩa makoragwo na thĩna no tamaka nĩ ciana ciaku. When you give up on life nĩ wega ũmenye mũtumia na mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ atĩ rĩrĩa wa give up itũra rĩtirĩ na thĩna ona kana tũtirĩ na thĩna. Akorwo nĩ Celia give up nĩ tũgwetha mũndũ ũngĩ tũmũnega kero na gũtigwo gĩtuĩka ũguo inage. Ona wĩra-inĩ ta rĩu ingĩkua Gatuanavo ndĩrĩ na thĩna. Bishop ekũrehe mũndũ ũcio na nĩwe ũgathika twĩ hamwe. Koguo there is no vacuum in the society. Life will go on. No rĩrĩ gwaku kwagĩa vacuum permanent atĩ gwaku-rĩ nĩkuo gwakira kĩ? Thĩna na ihoru na maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Na nĩkĩo ndĩrarũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ gũgũthaitha tondũ mathĩna nĩ maingĩ na corona nĩ maingĩ. Mũndũ mwĩ haha ngĩheo mũndũ aria maũndũ marĩa aragerera nĩ tondũ wa corona mũtũrĩre-inĩ wake, nyũmba-inĩ ciake, biacara-inĩ ciake, gwĩ ciana ciake. Tũngĩrara gũkũ ithe itiguo no rekei twĩmĩrĩrie naũ na tũmathe kĩrĩra kwĩ Ngai tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya na ndũrĩ haraihu tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ onaga. Nĩ tũkũigaga nĩ kwarĩ corona na economy yarĩ njũru no rĩu Ngai nĩ okĩte agathondeka kĩ? Economy. Tũgatiga gwĩkĩra marembeko maya tũrekĩra. Niĩ kwanja manjitaga takĩ ndekĩra kwanja macicio matikĩrĩ wiper ndirona o maũndũ mothe me mathĩna makĩ. Rekei twĩhoke Ngai. Toguo Daudi eyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Ngai wake. Marĩa mothe ũgũtitikĩte mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa mothe marakwagithia toro, marĩa mothe maratũma ngoro yaku ĩture, woi
marekie muthenya wa umuthi nie ndaturite na a lot of bitterness koragia mwathani atiriri nginya ngamutetia na Ngai ni mwega ndakininire ta ciana cia Israeli atumire ninagwo ni nyoka ni kumutetia mwathani ngutura ndi muhunjia nginya ri miaka nenda miaka rudi miaka 11 hagakinya handu ngeraga mwathani atiriri ndio wiki mwathani ona mwanake uria wagiciarirwo ndi muhunjia ri ndakiruire na kiuma nyumba akiingira ki ndio na itumi ndirehe hagicoka hagikinya handu ngamwiraga mwathani ndagithire university riwe hakuhe kurehe mo no Ngai ni okire ihinda riake he came at his own appointed time hallelujah na ririo igire ni ngwamurwo gutire mundu wa mugiririe okire Ngai ngikora ndeho ni ndathie nie kwanja ndetikirie ni ngwamurwo ndamurwo hallo no ndaike he ndeka atia we reke ituyumiririe na Ngai na wakinya muthia woi gwakwa ni open ungigwa hena kaundu karaguthumbura nie ni ngereire mathina maingi muno nginya riu Ngai ni aheire ngoro ya gwitikira mathina mau na ni njitikagira kuhotwo tondu andu moyaga mukanda ni kwaga gwitikira gwika atia maundu maria itangicenjia njira mwathani maya mwathani niiri maya matikugiria ne anejiri maya niwe ndatigira coka thutha na kuu na ni ndathi kuheana inji haleluya maundu maria utangihota gucenjia ri waigua nduri na hinya woithi uke twarie na ndirenda ona teni ukatwarie tumaniririe na kamukanda ni ugwika atia haleluya tuiga twiyumiririe ni kwihoka Ngai ta Daudi uria yumiririe na Ngai agioka akimutua muthamaki agithamaka kuringana na kwenda kwao na Ngai ni mwihokeku Daudi akura agietherwo kamundu ga kumwikira ruga haleluya reke ituhoe ithe witu mwene hinya wothe twina ngatho ni tondu wa wega waku mwathani titherũ baba ni utwendete ni tondu ni uraturirikania despite mathina maria mothe turagerera ni tondu wa corona na effects ciayo Ngai mwathani no utwendete na no utwendete na no utwendete ni tondu wi Ngai witu na wikarire giti giaku kia uthamaki na gutire mundu ungikweheria ho na niwe mathina maria turagerera Ngai na niwe wina anja muthamaki uritha oi baba mwega na muiguatha ndahoya ni tondu wa ndwa yaku mwathani hamwe nani na mutungatiri wao na mutungatiri wa weru Ngai baba reke tukwihoke na twiyumiririe nawe ni tondu twiyumiririe nawe baba ni ugutuhe anja na riria korona igathira na maundu maya mekuo mataramenyeka mathire Ngai no tugakugoca na tugucokeria ngatho mwathani oi baba turirikane o mundu Ngai twina mabataro matiganite o mundu Ngai twina ruo amwaitu ni tondu wa ciana na micii itu Ngai twina mathina ni tondu wa biacara citu kwaga guikara uria ciagiriire ona twina kiriro kiingi mwathani ni tondu wa uguo kuroraganwo bururi-ini Ngai ona twina kiriro kiingi mwathani ni tondu wa uguo kurathi thirikari-ini Ngai no riri muthamaki uritha niwe tweyumiriria nawe na twakwihoka ati maundu mothe no mariagirira ni tondu wa hinya na uhoti waku mwathani gitue moko-ini maku baba turathime no tutongorie ona tuhotanire na ni thiini waku no amurugwo Jesu twahoya twetikia ona twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo ndiagioka mutikenje kire kahinya kai
Negetha ndĩkĩmũthomere mohoro ma thaa thita torĩa matũkinyĩrĩte gũkũ na tũigue tũrĩa rathime hamwe. Handũ-inĩ ha secretary witũ Lady Grace nĩ niĩ ngũmũthomera mohoro, njĩtagwo John Mungai, na nĩ ngwenda kũmũmenyithia atĩ mathomo maitũ ma service no megũthiĩ na mbere ta kawaida. Service ya wana with God ĩrĩa yũkaga mũthenya wa Jumaine Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2 no ĩgakorwo kuo Jumaine ĩno ĩroka, na nĩ tũramũria mũno na gĩtĩo tondũ nĩ mũthenya wa holiday na twĩna theme ĩrĩa ĩratũtongoria ya breaking the altars. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrarathimirwo mũno na tũragĩa na mwanjĩrĩria mwega, na nĩ tũroria mũke inyuothe mũngĩhota nĩgetha tũthome twĩ hamwe na tũigue tũrĩ andũ arathime. Mothers Union nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ gĩthomo kĩa dinarĩ mũthenya wa Jumatano thaa 8 Wednesday, na nĩ ũndũ ũcio atumia nĩ marorio matithie thutha wa gĩthomo o hanini nĩgetha maranĩrie. Nao senior citizen nĩ magathoma mũthenya wa Jumatano thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ. Evangelist witũ Ng'ang'a nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ gwakorwo na gĩbatithio mweri 1 wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ, na nĩ aramũria na gĩtĩo mũtĩkĩre kuoya fomu cia gũbatithio obici-inĩ yake kũrĩa, mwathiĩ muone Ng'ang'a nĩ ekũmũhe fomu icio. Nĩ gũgũkorwo na kĩrathi gĩa kũigĩrwo moko mũthenya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 9, koguo nyuĩ mwĩna candidates na ciana cianyu mũcirekereria nĩgetha ithome. Naguo Jumaa Friday mweri 23 candidates ya yothe nĩ magacemania kĩbĩcĩkũ nĩgetha meke rehearsal makĩharĩrĩria kũigĩrĩrwo moko, na magacemania thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ harĩ na kĩmenyithia na ũyũ nĩ mweke wa mawĩra kũrĩ arimũ. Cukuru ũyũ wĩtagwo ACK Bishop Kariuki Academy nĩ cukuru wa gĩkristiano ũrĩa wĩ kũrĩa St Paul's Mother Church Kavete. Nĩ ũranĩrĩra mĩeke ya mawĩra ya arimũ. Mwarimũ ũngĩhota gũthomithia mathomo maya: science, gĩthweri, social studies, mathabu na gĩthũngũ. Mwarimũ ũyũ no nginya akorwo akinyĩtie gĩkĩro gĩa gũthomithia P1 na gũthiĩ na igũrũ, na kerĩ no nginya akorwo yandĩkithĩte na rũhonge rwa Teacher Service Commission. Mwarimũ ũyũ nĩ arendekana akorwo akĩhota gũthomithia, akoretwo athomithĩtie science subject nginya kĩrathi gĩa 8 anathomithia, na akorwo anathomithia gĩthweri nginya kĩrathi gĩa 8, na akorwo nĩ oĩ ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ kĩerũ kĩretwo CBC system, na no nginya akorwo committed Christian kana mũkristiano mũrũmu, na akorwo akĩhota ena wĩigĩrĩrĩku wa kwaria na kwandĩka na njĩra njega. Na angĩkorwo na P1 acoke ongerere gũkorwo ena experience ya ECDE, ũndũ ũcio nĩ ũkamũhe mĩeke ya na igũrũ nĩgetha one wĩra ũcio. Nĩ ũrorio wega maheane application kana marũa ma kũria wĩra, macoke ma attach CV hamwe na testimonials na certificate cia gĩthomo na transcript kũrĩa cukuru-inĩ by mweri 20 mwaka ũyũ tũrĩ nacio. Interviews nĩ igekwo, nĩ igũkorwo igĩtangathwo nĩ cigũkorwo kuo by mweri 21, na kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Joseph Jehia ũrĩa nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ĩyo. O cukuru ũyũ nĩ ũranĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na mĩeke ya ciana kwĩyandĩkithia, ũhoro wa mathako ciana cia mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ, na mwenroll ciana cianyu PP1 na PP2 hamwe na grade 1 nginya grade 5 na irathi cia 6 nginya 7. Mũkerwo ũkai muone cukuru wa magegania, cukuru wĩna environment njega ya gũthoma, cukuru wa gĩkristiano, cukuru ũrathomithio nĩ andũ mena experience ya igũrũ, cukuru wĩna mĩtugo mĩega, na cukuru affordable na mĩhuko yanyu ndĩrĩ hĩndĩ ĩgakaya. Nĩ mũrerwo atĩ transport nĩ ĩkoragwo ĩkĩheanwo na a very affordable rate, kana na njĩra mũndũ angĩhota kwĩrĩhĩra. Koguo nĩ mũrorio mwĩyandĩkithie na mwandĩkithie ciana cianyu tondũ mĩeke ĩyo nĩ mĩnini mũno. Nĩ tũrĩ na ngatho cicoketio. Ithuĩ committee na family ya the late Paris Jerry Thiong'o twĩna ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũratigĩtwo nĩ mami witũ Paris Jerry Thiong'o
na mwarĩ wa maitũ Tabitha wa Njohi. Nĩ mwanyitanĩire na ithuĩ na mahoya gũcakaya na gũtũhe indo cianyu. Nĩ wĩra mwega mũrarutire, mũratuonia wendo mũnene mũno ihinda rĩu iritũ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mwĩke wega. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũhĩtũkĩra bamĩrĩ ya Thiong'o. Nĩ kũrĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ gĩa Tiffany Kalushi Barasa, arĩwe nĩ mwarĩ wa Pastor Robert Baraza kuma Potter's House Pentecost Church Mwimuto. Nĩ mũrorio mũheane support yanyu nĩgetha mahote gũkua mwĩrĩ ũcio na kũũtwara kũrĩa kwao mũciĩ kũrĩa mekũmũhurũkia, na makoiga Ngai witũ amũrathime mũgĩtĩkĩra kũmahe na ngoro nene. Na ũrĩa ũrehete kĩmenyithia gĩkĩ aretwo Pastor Asunga, na nĩwe secretary wa komite ĩyo, na Pastor Betsa, na nĩwe chairman. Na nĩ maroiga atĩ nĩ marĩ na ũhoro wa kũngania mbeca kana harambĩ mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Potter's House Pentecost Church Jatha-inĩ thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Namo mathiko nĩ magakorwo kuharĩria mathiko nĩ kũraharĩrio, nĩ maracemania oro mũthenya nĩgetha maharĩrie mathiko. Mũrero mwĩ karibu sana. Nĩ ngũrĩkĩrĩria na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmemenyithia gĩkuũ kĩa Benson Mwaũra Ng'ang'a. Benson Mwaũra wa Ng'ang'a ararĩ mwana wa mũtigairĩ James Ng'ang'a Mũngai kana Uncle Jim na Mary wa Cera Ng'ang'a. Nĩ mũrũ wa nyina na Reverend Dr. John Mũngai Ng'ang'a wa Rafiki Children's Home. Arakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital mũthenya wa 15 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ, na kwĩna mbirũ ya thibitarĩ ya ciringi $1.5 na twĩna harambĩ mweri 25 mweri ũyũ tũrĩ, ĩrĩa ĩgakorwo hall ya kanitha wa St. John's haha Kĩanda kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũkanyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio. Nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 Kĩbĩcĩkũ hakuhĩ na kũrĩa harĩa hetagwo Hawambu, na nĩ mũmemba wa ũtheri namba 92 ibuku rĩ kwao mũciĩ gũkũ Jatha-inĩ. Na kĩmenyithia gĩkĩ kĩrehetwo kũgerera Dr. Reverend John Mũngai wa Ng'ang'a, na nĩ tũramũria kanitha mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno. Dr. Mũngai nĩ ũmwe witũ mũno mũno mũno, nĩ atũsapotĩte na njĩra nene, na ithuĩ nĩ tũkwĩhoya tugerie kwĩyohora tũnyitanĩre nao na tũmahe support nene, na nĩgetha maigwo onao nĩ tũmendete. Ngai witũ mũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Macio no mo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Mwathani agocwo. Rekei tu appreciate Leader John rĩngĩ nĩ tondũ wa gũthoma wega. Wĩra ũyũ nĩ mũingĩ na mũndũ endaga gũkorwo na skills ciothe nĩgetha tũgateithania. Nĩ twarĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrehoka nĩ twarathimwo. Kwaya nĩ mũgũtũtongoria na rwĩmbo 307 ũndongorie Mwathani Jesũ. No tũtanakinya hau nĩ tũkũria mũtungatĩri tũnyihĩtie ũtũhe kĩrathimo na nĩgetha tũrĩkie service. Rũgamai tũhoe. Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte, mbembe na mboco, waru na indo iria ingĩ mũrĩmaga cianda. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ngũkũ cianyu na ng'ombe cianyu na mbũri cianyu ona ngũrwe cianyu na indo iria ciothe mũigĩte mĩciĩ. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, thuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cianake, ariũ a maitũguo na ariũ a thoguo. Ngai wa tha nyingĩ arotũiguĩra tha. Andũ anyu othe maroiguĩrwo tha, arĩa makomete thibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracakaya nĩ gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa, na ciana ciothe iria citigĩtwo nĩ aciari,
nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrokoria ngoro citũ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani agocwo. Amen. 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 Ndariganĩrwo nĩ mwakena nĩ tondũ wa gũtungatwo. Nĩ tũkwenda kũmũtũma na ngeithi kana mũtikwenda? Rĩu ndenda kuoya mweke ũcio tũmatũme na ngeithi kũrĩa mathomaga, na nĩ twakena mũno nĩ tũgũtungatwo nĩ inyuĩ. Koguo nekai tũmahe ngeithi cia Gatuanabũ na cia mũtungatĩri wa wĩra kwao mũciĩ na kũrĩa agathoma Sunday, na Ngai amũrathime. Amen. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyita na guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ nĩyo wakwa, ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongo norĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, Mwathani nĩarendwaraga kinyandĩkĩro gendo rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩma